kĩrĩgĩrĩro kĩa ngoro kana mwĩro wa ngoro ndũkinyaga. Wendi na matanya ma ngoro citũ ithuothe ta Kenya na wendi wa andũ othe a bũrũri ũrĩ tũrĩ mũhuro wa riũa. Tuonete mwaka wa kĩmera na nĩ kwendi ũkuona kĩmera ti kũrĩa. Tondũ twendi tuoĩ twawonete wĩ mwaka wĩna maũndũ manene, mwaka wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa magegania, mwaka twatanyĩte maũndũ manene ona tũgakorwo twetereire na wetereri mũnene. No tiguo kwahanire, tondũ o kĩambĩrĩria kĩaguo norĩo nakĩo kĩng'ũki gĩokire. Kĩng'ũki kĩarehe ngahĩha, kĩarehe mathĩna, kĩarehe lockdown kũndũ na kũndũ. Ona arĩa gũtarĩ na lockdown onao magĩkĩrwo lockdown cia makinya ma biacara ciao, na biacara ikĩgwa, mathĩna makĩgĩa kuo. No Ngai nĩ mũnene, tondũ thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene. Rĩu tũthiĩte mwaka ũngĩ ũtarĩ wa mathĩna ta macio tũgereire, na Ngai no atũhotithia na twahota gũtobora mathĩna macio mothe. Rĩu tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ mwaka twĩna kĩrĩgĩrĩro rĩu na kĩrĩgĩrĩro kĩa magegania, matanya ma magegania ma 2021. Tũhoete Ngai, twetereire Ngai na twĩhokete Ngai atĩ mathĩna maitũ nĩ makinya mũcithia na tũtikũrĩra rĩngĩ. No rĩu nĩ gĩtheko. Na ha marĩtwa njĩtagwo Macharia wa Mũragũri, ngĩkwendera thigũkũ njega, ngĩkwendera mwaka wĩna ũtoria na wa magegania ma Mwathani ũyũ wa 2021. Merry, merry, merry Christmas and happy new year 2021. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a merry Christmas.